yake pale, chapa kitu tena kule mza. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo makĩhũrwo njeki kũgerera mathako matiganĩte na njĩra ya kwamũkĩra uniform, mĩbira o ũndũ ũmwe na iratũ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno. Gavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ augĩte thirikari yake ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ mathako-inĩ kũrĩa maheanĩte indo cia mathako kũrĩ timu 12 cia anake. Kwoguo mũngĩthaka wega ona mũkorwo mũtikinyĩte atĩ namba 1 ona namba 2 nĩ namba 2 yarĩ na 750 namba 3 yarĩ na 500 na nginya timu ici cia gũkũ thĩ. Kwoguo turenda ku encourage anake aitũ mume mwena wa Njovi. MCA wa wadi ya Nyangati Kenneth Mwendia augĩte nĩ akoretwo harĩirie mathako kũrĩ mbeũ njĩthĩ, akiuga anake na airĩtu nĩ makenereire ndeto ĩno hamwe na indo iria makoretwo makiamũkĩra. Kwa hapo awali vijana walikuwa wanacheza locally alafu wanakosa vile wanaweza enda kuchezea timu za huko juu, lakini leo tumekuwa kufanya kitu inaitwa scouting kwa hii uwanja. Na no nyende ogu tukoragwo na tournament nyingi, game nyingi cia gũbotagithia anake kũmaruta na kuuma ndawa-inĩ. Munini wa gavana Wachira Gĩthanda ona gũkĩrĩ ũguo nĩ atũgĩrĩtie wĩrutĩri wa thirikari ya kaunti harĩ kũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ, akiuga namba nene ya anake nĩ mahotete gwĩkũra kuma ũnyui-inĩ wa njohi hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na makahota gũkũrana taranda iria marĩ nacio. Tũriganĩrwo nĩ maũndũ ma njohi, tũhota gũcoka-inĩ maũndũ ta maya na maũndũ ma gũkũria kaunti itu. Bingwera tũkĩbaro tũrathaka tũkoragwo tũkiuma kũ maũndũ arĩa mangĩkorwo magĩtũthũkia, na nĩkĩo ũrona nĩ ĩtethetie community gũkũria anake, gũthondeka anake kĩmĩrĩ, ona gũkũria endia me bamwe Bingwera tũcemanĩtie kĩbaro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.